Kameme TV. Yukia geithi mwirori wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori hwaine wa umuthi ni mwihoko wakwa Jumapili yaku yuma njega ni mahinda mangi mega maria turacemania nawe thiini wa Kameme Matuuraini tumenya ni mariko matinda makihanika icigo ngurani cia bururi mbere ndaya twambe tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme Matuuraini. Kwanza hawa wenye wanaenda nje ndio watatusaidia kuleta madola, ndio hii exchange rate waje kutusumbua. Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto gutetera itua ria thirikari ria gwethera mbeu njithi mieke ya mawira nja wa bururi. Sasa hii uchumi tulikuta ICU, tumerekebisha ikaenda HDU, tumengangana sasa iko kwa ward. Ikifika mwaka ujao ataenda nyumbani. Munini wa President Rigathi Gachagua kuga thirikari ni igacĩrithitie utonga wa bururi thegi wa ministry ya kigina kuga bururi ni muharu. Na ikundi cia gutetera ihoto cia umundu kuria thirikari igitire migunda ya muingi ndikegwatirwo ni ahami a migunda. Origi mwirori mwende ngakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukiambiriria ni ati mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni ateteire mubango wake wa gwethera makiri ma mbeu njithi akuma guku bururi-ini mieke ya mawira mabururi-ini manaja akiuga mubango uyu urongoreirie kunina thina wa wagi wa mawira uria ugumeire mamilioni ma mbeu njithi guku bururi-ini na oho makiria utanyitwo kuongerera kigina kiria bururi wa mukagira kuma kuri a Kenya aria maikaraga nja wa bururi. Mwaura Wagunya ni uratwambiriria na ripoti ino. Ithikoni ni thutha wa mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga gukirira mubango wa thirikari ya Kenya Kwanza gwethera makiri ma mbeu njithi mieke ya mawira nja wa bururi. Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni ahiukite gutetera mubango uyu akiuga urongoreirio kuguna makiri ma mbeu njithi bururi-ini. Makiri aria matuire magirikaga ni kwaga mawira na thengia wa gukorwo mari na uhoti na mathomo maria magiriire. Nilikuwa naona juzi kiongozi wa upinzani analalamika ati anasema huyu Ruto watu wengi sasa wanapelekwa nje kufanya kazi. Kwani alikuwa anataka wabaki hapa Kenya wakingojea nini? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Na bado sasa amelalamika mapema. Bado watu watatoka Kenya hii waende wafanye kazi nje kwa maelfu. Kuringana na Odinga kuruhaniria mubango uyu na gukorwo ari kionereria gia thirikari iremetwo ni wira wayo wa kumba mieke ya mawira kuri muingi wa bururi. No gwicacungiririo guthie gwetha mieke ino nja wa bururi undu uria president atianiire akiuga mubango wa thirikari ni kuhotithia Kenya kugia na mawira mega handu hothe undu uria gukinyanirio kuhitukira mubango uyu. Kuna wale nimekubaliana na watu wa Ujerumani, kuna wale nimekubaliana na watu wa Marekani, kuna wale tumekubaliana na watu wa Saudia, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba hii Kenya kila mtu, vijana wetu wengi wanapata mahali ya kujishikilia, wanapata mahali ya mapato. Kwanza hawa wenye wanaenda nje ndio watatusaidia kuleta madola,
ndio hii exchange rate waje kutusumbua. Iguru rĩo president nĩ acũgĩrĩtie mũbango ũyũ akiuga nĩ ũkũnyita itemi inene harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri. Kuona namba nene ya Kenya arĩa megũthiĩ mawĩra nja wa bũrũri nĩ mekũhotithia gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa kuongerera kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo bũrũri-inĩ nene ya Kenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri. Tunataka kuongeza ile pesa tunapata kwa ile remittance ama pesa inatoka nje kwa Wakenya wanaofanya kazi nje. Kutoka shilingi bilioni 4, mimi nataka tufike bilioni 10 kila mwaka. Pesa dola zinakuja Kenya. Ndio tuweze kuendesha hii Kenya iweze kusonga mbele. Kumana na president ni ateteire thabarĩ iria akoretwo akĩoha nja wa bũrũri akiuga irongoreirio kũiguithanĩria ngirimiti itiganĩte na mabũrũri ma nanja nĩguo kũhe mĩeke ya mawĩra kũrĩ ya Kenya ingĩ. Ciĩgiĩ ũtonga wa bũrũri, president nĩ okĩrĩire arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra ta gũkorwo aremetwo nĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Akiuga ica-inĩ ikuhĩ ya Kenya nĩ mekuona matunda ma wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta itanya-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Usishtuke watu wakisema mambo mengi. Walisema lazima tufanye maandamano, bei ya unga ishuke. Ukatuambia bei ya unga haiwezi shuka kwa maandamano, itashuka tukienda shambani. Ukatupea fertilizer. Unga bei imeshuka saa hii. Sasa nasikia hawaongei mambo ya unga tena. Wamenyamaza, ya unga wameacha kuongea. Girivotera Kameme TV, Jitogo Maura, Wagunyama. Uginakuo munini wa president Rigathi Gachagua nĩ agĩire kĩene riboti cia atĩ ũtonga wa bũrũri nĩ mũthararũrũ rwa thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga thirikari ya President William Ruto nĩ hotete kwarahũra ũtonga ũyũ na gĩkĩro kĩnene ũkĩringithanio na thirikari ya kana ya bũrũri ũyũ. Rigathi ũrĩa ũkwaragia kaunti-inĩ ya Embu augĩte Kenya Kwanza ĩkuĩte mbĩgĩga ya mahĩtia ma thirikari ĩrĩa yarĩ ho, akiuga Kenya Kwanza ndĩgũtigithĩria kũgiritania gũtharara kwa ũtonga wa bũrũri o ũndũ ũmwe na mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri na thirikari ya President Uhuru Kenyatta. Maura wa Ndung'u na riboti ĩno. Munini wa president Rigathi Gachagua icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Embu arurumũrĩte ndereti ya ũtonga wa bũrũri ĩthiĩte ona mbere kwamũkĩrwo na mĩonere ĩtiganĩte ikĩro-inĩ ngũrani cia thirikari ona mũingĩ. Ũmũthĩ arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata akiuga thirikari nĩ ĩgacĩrithĩtie ũtonga gũkĩringithanio na thirikari ya handshake. Najua kuna watu nasema uchumi umeharibika. Sisi hakuna uchumi tumeharibu. Mimi nilisema pale Kasarani vile tulikuta huu mgonjwa anaitwa economy ya Kenya akiwa ICU. Sasa hii uchumi tulikuta ICU, tumerekebisha ikaenda HDU, tumengangana sasa iko kwa ward. Ikifika mwaka ujao ataenda nyumbani. Na hata akienda nyumbani kutakuwa na clinic na ataenda na madawa. Ataenda na madawa. Hata nyinyi mnajua kuna mtu anaweza toka ICU aende nyumbani direct. Sasa hii watu nataka mgonjwa atoke ICU asubuhi afika nyumbani saa 8. Hawezekani. Narĩ kiumia kĩmwe kuma minista wa kĩgĩna Profesa Njuguna Ndung'u ahithũria atĩ thirikari nĩ ĩraremererwo gũkinyanĩria mamwe ma motungata mayo kumana na kwaga kũngania igoti iganu. Rigathi arauga thirikari ya hau kabere nĩyo gĩtwe kĩa mathĩna maya. Na wanasema tusiongee ati vile ilikuwa. Hata ukienda hospitali lazima ujulikane ukiingia ulikuwa na kilo ngapi. Si ndio? Na ulikuwa na magonjwa gani hapo mbe? History ya mgonjwa ni muhimu. Tunajua mnalipa deni ili Kenya iweze kuelekea kwa njia yake sambamba. Na wale mlioshindana na wao ndio walisaidia kuboromosha hii uchumi ya nje ya Kenya. Sasa ati wanaenda kule kwa kando ati wanapanga jinsi ya kupinga nyinyi. Hata ukiona kweli huyu kiongozi hapa ya kwa ndugu yangu mbaye Kalonzo amejaribu miaka ngapi ameshindwa, kwani bado kuna nini kingine anataka? Kũringana na Rigathi, thirikari ya President William Ruto ikoretwo ihenya-inĩ rĩa kũrĩha thirĩ wa tiririoni 9.6 ũrĩa makorire. Gũkĩrĩ o ũguo ũteti wa kĩrĩma-inĩ no warĩtio gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ateti arĩa mekumĩte Rigathi thutha makiuga mũthĩgi wa ũtongoria wa kĩrĩma wĩna mũnini wa president ihinda-inĩ rĩrĩ. Mwena-inĩ wake Rigathi arauga rũciũ rwa gĩcigo gĩkĩ no nginyagia rũgitĩrwo kĩũtongoria ona kũhũrana na njohi nyanangi. Mũndũ ũrĩa ivakuvi mũno na Karurigi Kavaria Goropio ni His Excellency Rigathi Gachagua aka Rigiji. And I want to call upon all leaders on the professional side, on the business side, and on the leadership side.
lazima zote tukae nyuma ya Rigiji, tumshike hapo, tumuinue, tumsukume. Akisema tuende left, tunaenda left, kwa sababu that's the only way we can get even to the top. Mambo ya pombe, madawa ya kulevya tumeng'ang'ana, lakini machief wameanza kuregea kidogo na county commissioner. Nitawakaza kabla hii Christmas, kwa sababu hatuwezi kubali. Iguru wa uguo Rigathi ni atugiretie riboti ya kamiti ya wiguano iria augite ni humurite a Kenya wagagu wa mirurungano. We are not ready for any referendum in the Republic of Kenya. Tunaomba rais afanye kazi ili vijana wetu wapate kazi, ili viwanda viongezeke. Giribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Na mwirori mwende riboti yo ya kuma kaunti-ini ya Embu niyo tukwamba guthumura nayo, no ndugathiore mutambo ni ndiracokereria na mangi maingi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. This festive season, see more on StarTimes. Enjoy 4 fantastic new channels to kick off the holiday spirit. Hey kids, jump on board for more laughter and adventure on Boeing. Wow, amazing! Explore the wonders of the world on the Discovery Channel. You'll be at the edge of your seat with the gripping intrigue of true crime stories on the ID Channel. Get some cake and a party hat as you enjoy live out loud lifestyle shows on fascinating families and heartwarming transformations on TLC. Renew your subscription today. Watch the big match, catch up on the news, enjoy our new drama series Pink Ladies, and the latest movies. Sing along to your favorite tunes to keep the good times rolling. See more, be more, do more. StarTimes. Enjoy digital life. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Origi mwirori mwende ngakunyita ugeni tuthie na mbere na maria matigarite na ni ati ikundi cia gutetera ihoto cia umundu kaunti-ini ya Mombatha ni itabanirie mururungano wa thayu ikihinyiriria thirikari gutwithania mashira ma migunda orondo umwe na kurigiriria migunda ya muingi kwigwatirwo ni andu kana ikundi cia andu kiumbe. O ni kurumirira ngucanio ya ica ikuhi ya mugunda wa kiharo gia Caltex uria marauga werekeire kwigwatirwo ni itanga. Ngina wa Wandurwa na riboti ino. Ni magana ma aikari kuma mwena wa Likoni kaunti-ini ya Mombatha aria mekwiyumiritie gukungũira muthi wa ihoto cia umundu thiini wa thi. Mururungano uyu wa thayu wambiriirie muthigiti-ini wa Manyata kinyagia kiharo-ini gia Caltex aria mekunyitite itemi ari ikundi cia kuhuranira ihoto cia umundu, atongoria a ndini na ikundi cia atumia magithingiriria thirikari kuhitana na ciiko cia itanga kwigwatira migunda ya muingi kaunti-ini ino. Hapa ndani ya hichi kiwanja sisi tulizaliwa hapa na tumekulia hapa mpaka dakika hii tunaitwa manyanya. Leo hii kuja mtu aseme ni kwake, na iwapo kutatokea hatua yoyote ambayo itakuwa ni ya kisheria itachukuliwa, tuko tayari kihali na mali tutakabiliana nayo. Kuringana na Sheikh Juma Bega, uyu ni thina wambiriirie kunyita miri kaunti-ini ya Mombatha, akioria thirikari kuingirira na gutwithania shira wa kiharo gia Caltex kiria kierekeire kwigwatirwo ni mundu kiumbe. Kwa hiyo rais, waziri wa ardhi Alois Wahome, gavana aliyepita Hassan Ali Joho, gavana wa sasa
Abdulsamad Sharif Nasir, sisi tunadai haki yetu, kiwanja ni chetu na nyinyi mna haki ya kututetea. Aikaria ya maugite kiharo giki nikio kihuthikaga gutabania mishamanio ya dini, mishamanio ya kiuteti, hamwe na handu ha ciana na mbeu njithi guthakira. Uwanja huu ni wa jamii, ni wa community ya Likoni, na ni makosa kuhujumu haki za watoto wadogo kucheza, kushirikiana pamoja, wazee, viongozi wa kidini. Matongoretio ni murugamiriri wa wadi ya Bofo Manuel Saif atongoria gicigo-ini giki ni maugite ni megutimira igoti-ini makenda thirikari guthurima maratathi ma itanga iria irekwa gukorwo ikomborete mugunda uyu kwambiriria mwaka wa 1971 na mwaka wa 1991. Gavana Abdulsamad Sharif Nasir, ni jukumu lako kusikia kilio chetu, kwa sababu kwenye uwanja huu ndio tulikupa kura. Huu uwanja ni wa community. Shughuli zote za hapa zinacheza hapa. Shughuli zetu za Kiislamu zaidi zinasoliwa hapa. Thina wa migunda gicigo-ini giki ti hindi wambiriria ari hamwe na ngucanio iria yagumeire mugunda wa Waitiki kuria thirikari ya president wa hau kabere Uhuru Kenyatta yahotire gucokeria aikari mugunda uyu. Handu-ini ha Kameme TV jitagwo Ngina wa Wadro. Kugena kuo arutwo a university ni monanetie kwaga kuiganira na mutaratara wa ugai wa kigina kia university uri urahuthika kwa ihinda riri makiuga ni umahinyiriirie amwe ao makiaria nandikia mohoro arutwo ya maugite mutaratara uyu riu no agararite nginyagia ihoto cio cia gigatiba kuona arutwo aingi makinyanirie githomo gia university kana guthoma mieke ya university matikuhota kumana na garama ya iguru ya kuriha githomo. Thutha wa mutongoria wa bururi William Ruto kwanirira kurutithia wira mutaratara wa ugai wa kigina kuri university cia muingi hamwe na thukuru cia kothi cia moko uri ugayanite arutwo na ikundi ithatu kuringana na uhoti wa kibesha, arutwo matiganite ni magite kuiganira na mutaratara uyu makiuga ni uramekirira mihinga undu umwe na kwagarara ihoto ciao ta arutwo. Kuma kurugurio kwa mutaratara uyu arutwo matiganite ni matariirie kiagago na kiriga kiria kirigiceirie mutaratara uyu, amwe ao makiuga matingihota kuoya ngombo cia mathomo. It's like coming next year the freshers they may drop out of the school because of the help sector. This university, our parents are suffering so much. Some of us come from papalism backgrounds where there is no nothing. When they say the new method of the help, we just say no to it as the comrades. Hindi ya mushemanio wao mari kaunti-ini ya Naikuru, arutwo aya ni maugite thirikari ni yagithetie kiene arutwo aria mekaga wega mathomo-ini mao na gucungiriria mutaratara uyu kumarituhira makiria kuona matingihota ona kuoya ngombo. If they don't want to help us, let them tell us that we don't have help instead of cheating us that apply for help and then at the end of the day we don't get that money. Ikundi ici cia arutwo ni ciugite mutaratara uyu ni wagararite ihoto cia mamilioni ma arutwo aria mari na nyota wa kwamukira githomo kiega guku bururi-ini. Some of them have been forced to go back home because they don't have money, and these people are coming from humble background. It is very unfair if the university in Kenya are always adjusting the school fees without the knowledge of the common comrades. Our knowledge should be included. Riu arutwo aya ni moritie thirikari irugamie mutaratara uyu kuona no kumahinyiriria uramahinyiriria. The financing model that is there currently is a total no across board. We are saying two things. At least the government to go back to the old financing model, at least. But our recommendation is free university and colleges education. Handu-ini ha Kameme TV jitagwo Gathoni Wang'ang'a. Meharĩrĩria ma gũkũngũĩra thigũkũ ya 60 ya Jamhuri rĩrĩa kana ma gũkũngũĩra kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi nĩ marĩkĩrĩru marĩa magatabanio kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũ Nairobi.
Kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini Ndagitari Raymond Omolo, Kenya matanyihiire 30,000 nio matanyitwo gugekinyia kiharo-ini giki na mambura ma mwaka uyu marongoreirie gukungwira mbeu njithi aria nio itugi cia bururi. Gitau wa Wanjiku na ndeto ino makiria. Thutha wa Kenya kuyukia wiyathi, president wa mbere Mzee Jomo Kenyatta nehitire kurwa na ukemirimu no kigu. No miaka 60 mihituku maundu maya maronekana guthie na mbere na guthinikania aingi rere bururi wirigireirwo gukungwira muthi wa Jamhuri wa keri kiumia giukite. Pia wazazi wanahangaika sana. Tunaona kama sasa mzazi mara anakosa do ya food, juu taxes ziko high, akaenda job nini, so taxes ziko high na zinaumiza sana. Aigere magite kuiganira ni mbeu njithi aria moretie thirikari gwika mituke kumateithiriria kuona mieke ya mawira ire kwa ihinda riri moigite ti mioneki. As for me naona bado ijafika kwa sababu kama sasa mayouth wengi wanateseka janja, kosa kazi, watu wengi hadi hawawezi afford kulipa hospitali, population imekuwa kubwa. Vijana wana kazi huko nje actually. That's why ukipata tumekuja hapa town kufanya content. Hii ni part of our yani hapa ndo penye sazine tunakulia. No amwe abe ujithe mena mwihoko kuria moigite bururi ni utacoketie makinya makiria tafarira cia uthii wa na mbere. Kuna hiyo mambo talanta ile at least imetokolea kama youth kujijua, kujijenga na pia kuangalia maisha apart from pia the more kwa idol the more kuna theft tuka hizo, but at least ukiwa busy na your art, because of course hakuna mtu ana talanta ile tu bado hujadiscover, but kila mtu kwa talanta. Mbeu njithi makiruta maoni matiganite, thirikari ni ihitite gutigirira ni amarumbuya kuona ni gituge kirumu gia bururi o ni thutha wa maithe maitu kurwira wiyathi. As we celebrate the 60 years of self-rule as a country, we take cognizance of the role that the youth play in building this nation, and we participate in activities that would empower, embolden, and make the youth to be the real source of hope for the next generation in this country. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri Ndagitari Raymond Omolo thutha guthurima mehaririria ma kiharo kia Uhuru Gardens. We have had a week-long series of activities, primarily to celebrate the youth, the creative economy, and the sports. And a number of these programs have been going on at KICC. Oigete gutiri undu tanganja mbeu njithi me muhari-ini wa mbere mubango-ini wa thirikari ya Kenya Kwanza. Yesterday, His Excellency the President did oversee the opening of the Youth Connect conference that has the presence of youths from across the length and breadth of this country, but also from other countries within the continent, and a number of visiting dignitaries from other nations in the continent. Ciege muthu wa Jamhuri Omolo oigite makiria ma Kenya 30,000 ni matanyitwo gugekinya hamwe na ma president kuma gitaru kia Africa. If you look around, already the seats are being set up. As we stand here, a total of 12,000 seats have already been arranged. By tomorrow we would have done the 30,000. The question of the heads of state who will be gracing the occasion, we'll be able to advise you on that, but we expect at least 3 of them. So we'll give the details just before we get to Tuesday. Miaka 60 maithe maitu ni maruire wiyathi, no riu ni ihinda ria mbeu njithi gwaka bururi. Ngiribotera Kameme TV kuma mucii munene wa Nairobi, Njeta Gitau wa Wanjiku. Thirikari nĩ ĩranĩire kwambĩka birigiceni ya kũhĩtana na mathukuru ma makollege marĩa matakinyanĩirie ikĩro na marĩa makoretwo magĩthomithania kothi itiganĩte no matirĩ na marũa. O kahinda-inĩ kau mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wonjoria na iganda Ndagĩtarĩ Juma Mukwana nĩorĩtie mũingĩ wa bũrũri ũhĩmbĩrie kũgũra na kũhũthĩra indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ arĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria iganda na oho gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njithi. Itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na mathukuru ma college marĩa makoretwo magĩthomithia kothi itiganĩte matarĩ na marũa ma gũciĩtĩkĩria, rĩu thirikari nĩ ĩranĩire nĩ kwambĩrĩria birigiceni ya kũhinga mathukuru maya. Ndeto ĩno yanĩrĩirwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ Technical and Vocational Training Authority TVETA, Timothy Nyongesa. The authority undertakes regular monitoring and evaluation of training institutions in the whole country and will not hesitate to close down those
found to be non-compliant. Akiaria hĩndĩ igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ thukuru-inĩ wa Jordan mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, Nyongesa augĩte mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo kũguna arutwo na aciari arĩa matigagwo makĩnyamarĩka thutha wa gũthomithio mathomo matangĩmateithia nĩ thukuru itetĩkĩrĩtio. They are causing unfair competition within the subsector for those that are complying with the standards. Oho nĩ ateterithitie wĩrutĩri wa rũhonge rũu harĩ gũthingatithia ikĩro cia igũrũ cia mathomo ma kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ. TVET shall continue playing its regulatory role of TVET through development of standards, accreditation of institutions, programs and trainers, and quality audit of institutions. So from time to time, you will see us passing through Jordan College to just confirm that you are still doing the right thing. Kahinda-inĩ kau mũingĩ wa bũrũri nĩ ũrĩtio hĩmbĩrie kũhũthĩra indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ arĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria iganda na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Rĩtana rĩrĩ rĩheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya iganda na wonjoria Ndagĩtarĩ Juma Muhwana. And you, as you develop your products, as you sell those products, I want to ask Kenyans that the time has come when Kenyans must consume what is made in Kenya. That is the only way that we can grow this country together and support the government's policy of Buy Kenya, Build Kenya. Mkwana ũrĩa ũraragia hĩndĩ igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ thukuru-inĩ wa University wa Mount Kenya nĩ ũrĩtie mathukuru ma gĩkĩro kĩa igũrũ metĩkĩre gũthomithia mbeũ njĩthĩ kothi iria ikũmahotithia kuona kana gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra. Ministry for Investments, Trade and Industry, we want to work with you to turn these innovations into products that can be sold and consumed by Kenyans so that we can grow our economy. Mkwana nĩ athiĩte na mbere na kuga thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũkuruhania mathukuru ma kothi cia moko na iganda ngũrani nĩguo kũhotithia arutwo kũgĩa na ũmenyo mũkinyanĩru wa wĩra wa maũndũ marĩa marathomera. Every time that a country imports products from another country, we export jobs. Encourage many Kenyans to start to add value to produce made in Kenya products so that together we can grow as a nation. Na mwĩroreri mwende hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo Kameme Matuuraini hwainĩ wa ũmũthĩ, no nĩ ngũcokereria haha ona ciegera thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩri na njĩra ciĩko hauma Nyambura wa Wamusha. Ngai akũrathime. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. ABC, wale wajanja, watafeel home na DSTV Stream. Get your HD decoder at 3,499 shillings and get 1 month of DSTV Family for free. Na feel home na Sarah. Zari. Sarah Hassan. To stream the best entertainment anytime, anywhere, download DSTV Stream now. Na feel home ikrisi. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222.
Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Thĩ ĩno ĩrĩ nyamũ nyingĩ na cia kũgegania. No kĩũria nĩ gĩkĩ, ĩ hihi nĩ tũrĩ twataũkwo nĩ nyamũ ici wega? Ĩ hihi nyamũ ici ciĩciragia atĩa na cihotaga atĩa gũikarania? Kũhota gũcokia ciũria ici wega, tũgakũrehera mũtambo ũyũ